Thutha wa mwaki guthukangia biacara cia jua kali mwena wa Kiruguya, riu onjoria matigitwo na ciuria nyingi cia uria megukorwo magicokereria ringi. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kugerera munini wa gavana Githanda Wachira nishereire onjoria aya niguo kumomiriria kuria oritie maafitha a borithi gutabania uthuthuria wa kihumo kia mwaki uyu. Gavana amateithiria na shilingi 100,000, mheshimiwa Gitare ni aruta 80,000, Patel mufanyi biashara wao ko ni aruta mavati 20,000, na tukoria andu aria angi aria mena hoti moke tumateithirie mahote guthii na mbere na biashara ciao, na ndimahakikishire ati gavana witu ndangika amere mari hage license acoki oke ningi utikano wa maingata aratamahete notice. Agikinyia uteithio wa gavana Waiguru, Githanda augite thirikari ya kaunti ndiri na mufango o wothe wa kuingata onjoria aya mugunda-ini uyu wa muingi na uguo mambiririe weru gwa kaibanda ciao. Na tugukite kurehe pole ya gavana kwira andu acio pole, na ningi tugukite na waziri wa migunda onake atumite no gavana oke ere aikaria hau jua kali ati thirikari ya animu wa iguru ndi na bata na kiwanja kiu na nditumanite mundu wothe eherio, na ni moe wega ati gavana witu ni mundu utagira watho, ni mundu uyi mitaratara ya kiwatho. Andu magitwa kweherio ni agoka mahe notice agena public participation orocio the cabinet yake na ringi ono twaro cokyo thi ku county assembly kwa gutino tocio umite gwi thirikari-ini. Ihinda-ini riu Githanda ni atheretie cigie ngari ya kuhoria mwaki akiuga mathaini macio irahoragia mwaki ungi mwena wa Mwea. Injini cito ni igire ni mwena gathina kanini, no yo irari mwena wa Mwea tondu mwaka uyu wiki tukoretwo na miaki 241 na miaki yo mingi ikuria mwena wa Mwea, na riu hingwira kindu thaa 4 cia utuku ni kurari na mwaki mwena wa Mwea na ni ko injini ya mwaki irari, no hingo turairo kwena mwaki na guko chief officer witu uria urariho nginya ku Mwea na arahoire andu a Karatina aramera moke tondu tunyitanagira na Nyeri na Murang'a na Embu oturonge kona ni bus mukoga mundu na gathina muteithanie ni matuitaga nigithio tukameta. Githanda auma hamwe na mubunge wa gicigo giki Gacoki Gitare uria nake uheanite uteithio wake kuri onjoria aya akiuria ateti kwaga kuingiriria uteti mutino-ini uyu na gutambia ndeto cia muhuhu. Na county government na maclarify mauga kou kurathaire matire na bata na mugunda ucio na manaikari assurance ati mathio na mbere na guseto vau matire na bata na mugunda na teo maratumanite ni undu kuria tuirathiuruka itari njega ni twagia clarification kinya ngari ya mwaki tu nikiracereirwo andu majua kali na turari tuwe bandu bau babite na njira ya gukorota kuturingatwo, no muthenya wa umuthi ni twamenya ati tiko turingatwo bo ni twero tucoke obo tukarutire wira bo na tuthondeke structure citu. Handu-ini ha Kameme TV, Gitagwo Ngina wa Wadurwa.